Very nice. Tagi gukumekagira bougainvillea. Guko ndikuri ange moyo black and white. Muthe ndageria by the black and white ne andu weru. Ni andu ago keep safe. Andu brown. Ni mafati gwikira black and white. Ni urugukio na mundu muiru ekirite black and white every Sunday. Niko kuga. Just party. Ese ni woni wa just party. Woni waku. Wiki. Yes, anyway. Ni akoro smart. How niho hakiri ciake. Ose ni guorata. Demano iria sigoro gukuri. Hakiri ciake eciritie view. Ma serious. No igwe thai. Ma. No ne demahoyagira kaiki. Tuhoyagire tondu. Ayo ngemarekereria uguori. Oge makora magika no eroragira reso. Oge makora reso aya marire. Aya magiaga kumahoya ri. Ithu tutingirwa. Tutingitikira kurwa tondu riri. Twikira tweteirwo. Niguo. Na tweteirwo kwambararia Jehova. Niguo. No tunaticha Beatrice. Yes. Tukenaga ni kuona mudura muteithurana. Ugiona ringi handu. Atarathi wega ri. Yes, ni akuruga. Yes. Ni akwaria. Ndio mamuiguaga wakiari na kamugambo kahoreru. Matio hihi ni akuragira mundu maitho uguo. Matio yakora we muhoreru piu. Agakwira hauri. How thiete ri. Ndiona hagithie wega. She is our mother in the band. Taru ntuhete macaria ka advice o kidogo. Ntumuhete maundu maingi. Nani ararumirira tukato kimu advice karibuni sana timu ya Praise and Worship. Ona muthikiriria witu ithani ria mbere riri. Antukwenda gugikundirikania ugigira kuria gwa 22989 ukohota gutuma ndumiriri na gugitugeithia ngeithi cia rucini na ngeithi cia mweri wa kanana tondu ino ni tabarira ya Praise and Worship ya mbere mweri uyu wa kanana na turahoya Ngai atuike wa gututerefa thini wa Praise and Worship editions iria ciothe tugukorwo nacio mweri uyu na Ngai witu akoragwo ari mwega tondu ni acokagia mahoya kirio muhoyaga na ngiona nikio kiagiriire akurathimaga nakio na gucokagiria mahoya maku kuringana na wendi wake. Reke tuge amina. Karibuni sana. Reke tuingira thini wa mahoya kuria tugukira nginya muthikiriria witu agithii na mbere na gukinyitanira na ithwe ndagakiriganirwo ona gutwirorera kuria Facebook live Inoro FM, ona YouTube live Inoro FM, and ndirakiona Gordon the digital the guru the digital guru ekuo muno. Thank you. Mwathani tuoka mbere yaku rucini rwega rwa umuthi ni turagucokeria ngatho ni tondu wa wega uria utwikiire. Ni thengio Mwathani ni tondu ni utwikiire maingi na manene titheru tutingihota gutariria. Ni tuoka Mwathani kuri we tugikuhoya utwike wa gutwarana hamwe na ithwe, twika wa gututongoria meciria maitu miri itu gwatona mikire itu ya maundu Jehova. Tuhoya Mwathani kungikorwo na gatithio kana kaundu kangigiririria Ngai utucerere. Twahoya Mwathani utwike wa guturekera nigetha igongona riri tukuruta ria gukugoca na guguthathaia ritikirike kuri we. Twahoera muthikiriria witu haria hothe ari Jehova Ngai ari othe maratuthikiriria Mwathani meguku kana nja ya bururi Jehova othe twametiria kirathimo giaku Jehova. Twike wega ithuothe Mwathani, twika kiambiriria kiega gia shwino ya Praise and Worship Jehova Ngai ona kigitagati Mwathani ona urikaniriria hamwe na ithwe no tugukugoca na no tugukwambararia Jehova Ngai twakorwo roho waku mutheru agitutongoria Mwathani. Twoka tweneana kuri we Mwathani, twike wega no tutongorie ngoro citu we niwe cirigiriire iri itu ona thauti citu niwe twirigireire Mwathani. Ikawega Mwathani ni tondu ucio niguo mutugo waku. Twaneana Inoro FM kuri we Ngai ona all the Inoro fraternity Jehovah King of all glory meke wega ona matuge no tugi waku wa magegania. Twaneana nginya host witu wa Jiro wa Fausto mbere yaku Mwathani onake mwike wega bina mbere na kumurathima we na nyumba yake. Twahoya Mwathani gwitikirika kuria kumanaga na kuri we. Twetikirike mbere yaku Mwathani na ona twetikirika mbere yaku ni twi no guturathima na no gutwika wega. Twaha twitikitie thiini wa ritwa ryaku na rya Kristo Jesu. Amen. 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 Thainya riu ena ndagika 24 karibuni sana
praise and worship. Asante. Inoro FM, shesheni yako na rudhiomi rwaku. Thiũrũrũkĩirio nĩ iraige arĩa monete weo ũkĩkinyũkithia gĩkĩro kĩmũro kinya kĩngĩ ndigĩconoka atĩ niĩ nĩngũĩ harĩ niĩ wĩ Ngai na nĩngũĩ Digegekuosha taitakoe Kana koinagere otore kahingeni Ono gekeriga Hori kiadode Hare niewe kahina negoe Hare niewe kahina negoe Digegekuosha taitakoe Kana koinagere otore kahingeni Ono gekeriga Hori kiadode Hare niewe kahina negoe Hare niewe kahina negoe Nocio gĩkĩruta wĩra tawe atũme maũndũ mothe moru na marĩa mega marutithanie wĩra nĩguo mũndũ waku ateithĩkage Ngai nake mũndũ waku onage wega Nake mũndũ waku onage wega Igĩgĩkuogosha taitakoe Kana koinagere otore kahingeni Ono gĩkĩriga Hori kiadode Hare niewe Ngai na nĩngũĩ Hare niewe Ngai na nĩngũĩ Digegekuogosha taitakoe Kana koinagere otore kahingeni Ono gĩkĩriga Hori kiadode Hare niewe Ngai na nĩngũĩ Hare niewe Ngai na nĩngũĩ Kwagĩa thĩna hĩndĩ ĩrĩa Ayahudi magwethaga nĩerirĩirie mũno gũgũkana ona kĩrago nĩ mũhanaine niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ niĩ ndĩ mũira waku niĩ nĩngũĩ Digegekuogosha taitakoe Kana koinagere otore kahingeni Ono gĩkĩriga Hori kiadode Hare niewe Ngai na nĩngũĩ Hare niewe Ngai na nĩngũĩ
taitakoe kana goina yere otore gahingani ono gekeriga origa dode hare nyewe gaina negoe hare nyewe gaina negoe nigege kogoshaga taitakoe kana goina yere otore gahingani ono gekeriga origa dode hare nyewe gaina negoe hare nyewe gaina negoe. Na twambĩrĩria wega twambĩrĩria na ki igũrũ mũno makĩria rĩu harĩ thaa 4:30 reke twambe tũmenyithio mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Asante sana Noah Kihara Kiganda. Ituakuona we mitambo ine Joan Shikigwa wakiuga your daughter etagwa Aviela Atara na miaka 3 rĩu. Happy birthday kore Aviela na August babies, happy birthday in advance. Happy birthday. Eni tena jaba wa makutano tena Patrick, Reverend Father Patrick Waweru wakore makutano ma Elder Marvin na mzee Mwangi Jogo. Good morning. Guoko dogamia wega neguonyo nembere maundu mathe nemaguthira no wendo gathira newega mwathani welire Samueli dote agera ando maothe nikiondire kieha newega mwathani welire Samueli dote agera ando maothe nikiondire kieha newega Ngai nikuhe rutha rwa gũka kũrĩwe gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩwega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nikiondire kieha newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nikiondire kieha newega Ngai nikuhe rutha rwa gũka kũrĩwe gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra nĩwega mwathani werire
naya maithori oroge kumagio riria ndembesha na riria itari oroke goshago newega mwathani akwa werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea ende akeno naya maithori oroge kumagio riria ndembesha na riria itari oroke goshago newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea nyitana guoko rugamia wega niguo nyone mbere maũndũ mathe nĩmagũthira nowe ndũgathira nĩwega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea arata kwothe naria twendaine hamwe na ciari akwa kwendengioka mandiganirie nowe ndukandiga Ngai newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea newega mwathani werire Samueli dote agera ando maothe nekyo direkea dote agera ando maothe nekyo direkea Shesheni ya kwena
Elishetirwo nĩ mũtumia warĩ wadigwa hena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire. Elishetirwo nĩ mũtumia warĩ wadigwa hena maithori, endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe wakombeire mũthuri wethire. Ui ndarĩ kĩndũ angĩamũheire ahote kũrĩha thirĩ nakĩo, tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra nake mũthuri wake nĩakuĩte. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia ũrĩa nĩkĩena kĩendiarĩhe thirĩ, mũtumia kiuga no tũguta tũnini tware ndigithũ-inĩ mwe. Elisha kĩũria mũtumia ũrĩa nĩkĩena kĩendiarĩhe thirĩ, mũtumia kiuga no tũguta tũnini tware ndigithũ-inĩ mwe. Elisha kĩmwĩra thitũra-inĩ ahoe ndigithũ ciothe, ekĩre tũguta tũu ciothe, endiarĩhe thirĩ atige gũtahwo. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Shesheni hakuhĩ nawe. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo, na nĩguo kĩhũrithanie maita, wongererwo na ũihũrĩrĩrio, ũrĩhe mathirĩ no kũmbanĩre. Jehova roria nĩkĩ wĩnakĩo, na nĩguo kĩhũrithanie maita, wongererwo na ũihũrĩrĩrio, ũrĩhe mathirĩ no kũmbanĩre. Kabuni ya mbere ya maguta yarĩ kwa mũtumia wa ndigwa, thutha wa kwĩhokera Mwathani tũguta tũguona twĩ tũnini. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Enituina Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra. Elisha mũtumia kĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha gĩta Mwathani Jehova kĩmũrĩhĩra thirĩ. Onae mũthikĩrĩria witũ ũrohana mũtumia ũyũ ũrotuĩka wa kũrĩrĩra Ngai, Ngai akũigue, Ngai one maithori maku, Ngai one kĩrĩro gĩaku, Ngai arokũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũririkana na mweri ũyũ wa kanana. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera mweri ũyũ, mũthĩ arĩ tarĩki 3, tũrahoya Ngai atuĩke wa gũtuĩka wega, na nĩma nĩ atuĩkĩte wega kuma Januari, na rĩu tũkĩrora ũguo twatigia mĩeri nĩ igana yatigara Josphat. Kĩndũ mĩeri 4 tiguo getha mweri tũinĩkĩrĩria ũyũ. Uga mweri kana wiki? Mĩeri. Tu mweri wa kanana. Mweri wa kanana. Yes. Yeah, 5 months. Is it 5? Yes. Are you sure? Mwaka wena mĩeri igana? October, November, December.
5 months. Ugu ni kuga mweri tutiri turaguthie muno. Twina teacher ntwe mathabu. Mwena teacher mutikana make ona mathari. Mutikana make ni mutikana make ni mathaa. Yeah. Na ni undu wa kumenyithio mathaa. Thank you so much teacher, ni wakorwo gituririkania wega. Tondu ndirakiona yatigario ndagika cigana teacher nigetha cihande wega thaa ithano cia rucini ndagika 26. Asa atiga ndagika cigana Josephat thaa ithathatu yatigia ndagika 16. Yes. Ngo tumuchochete guku mathabu. Tuinerisha gibungo kimwe. Reke tumenyithio mathaa tugucokereria mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Thank you so much. Na aticha nitwa mufuta mweno cio wa gukimwiria ni thaa cigana na wira ucio riu ndio natukiandika baba njao wa haria heho shopping center kurikirite ni undu wa Elisha wira ucio mundu hotanaga naguo ri niwe na Mr Nganga haria ri tira Mr Ngash na Mr Ngash hau ni hara wafutithia hau ni hara wiguaga atiriri contact ni athira ndingetuika we ndungetuikani no ni ugaragia teacher nawe ni wenyo na agisupport ri alafu andaki nginya onake ri na ota those ingetwira kwa tiriri tukanehoke mundu amaka mundu athi mundu ni mundu rimwe ngai no atume uremerero hanini nigetha ndukegoce ngai no atume uhitie hanini ugu ndukegoce no areke ugoco tukeyambararie alafu akinya hayo uguo ri uigwa gwa themu nikio twira gwa tiriri ugitura muturire uyu ri ugaikaraga riria wina cio ugaikaraga totari na riria utari ugaikaraga ta uri tondu hindi ciothe ni uriririkanaga ni Ngai uheanaga ni Ngai urathimaga mundu utire hindi ungitugiria we mwene tondu mundu gwitwo Daudi ni akaga maundu monekaga mema anene muno nowe ni aririkanaga Jehova ni wotumite njiki atia ndimeke maundu mau manene Jehova ni wotumite njikio niwe unginyetie haha koguo na ithuĩ rucini ruru eke turirikane gutugiria Ngai no ti gwitugiria ithuĩ ene kana atia Grace Gatiko na Rachel Jenga na Alice Shiwa Ihenya na Tabi Jerry na Joan Shikigwa na mundu gwitwa Esther Karaja wa gwa Kairo na nyina wa Brian Kimotho Lefty yani arothe ndirakĩmenyithio marĩ thĩinĩ wa register ya Praise and Worship na Lilian Bacha na Jagua Trenchcoat Roger Wanyama wa Karati na Steve Church John G wa Bagaria thegio muno githuako-inĩ wa Kamasharia na Helen Magnesius ona we na George Josto ona Francis Gashira na Njoroge Kaimenyi Makanika Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega ona ũrathi na mbere na kũnyitana na ithuĩ gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩa gwa 22989 God bless you kuma kũrĩa twĩtaga Iraki Baghdad Rachel Jenga barikiwa sana Haria Zimmerman Lilian uwe na wakati mwema ihinda riega Ngai akũrathimĩre mũthenya waku na Sunday yaku ona ũratũma ndũmĩrĩri kũrĩa Facebook live nĩtũgũthiĩ na mbere na kumurika message yaku na kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũgĩcokereria thĩinĩ wa kũgoca na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai tondũ ithuĩ tugĩte ũyũ nowe mwega no thiĩte na mbere na gũkorwo arĩ mwena witũ tũngĩkĩhotwo nĩ kĩ kana tũngĩgĩtigĩra kĩ apana twĩ hamwe mũno nginya kũrĩa gwa Citizen Duka kũrĩa twenda gwĩkũririkania we mama soko itũngũrũ thũkũma spinach kĩrĩa gĩothe ũrabatara nyanya ciothe na matunda ciothe thogora nĩ mũbacĩrĩre kwĩna discount kugerera Citizen Duka oya thimũ yaku hihinya *487*5# na wĩcagũrĩre kĩrĩa ũrenda warikia gucagura uria tu ugukorwo gika muthikiriria ni undu muhuthu muno makiria no ugukorwo ugicagurira Quickmart area e hakuhi nawe nigetha uhote gukorwo ukireherwo shopping yaku ginyagia haria uri turauga ni Citizen Duka home of discounts *487*5# na ndungata hari undu agutwirite na ni wega twiragwo guoko kuria
kuheanaga mundu uria uiguanagira tha onake ni akaiguirwo tha na tukamenyithio Moses Mwaura uria ukomete KU referral ICU ni arabatara thakame muthemba wa O negative na we ugihota gukorwo ugiteithia kana ugihota gukorwo gikinyia guku KU referral ni ukumenya hura namba ya 0724665117 ni namba ya 0724665117 waranirie na Elda Jerry Mwaura kana Mama Alan namba ya 0725212224 0725212224 waranirie na Mama Alan nigetha tuteithiririe Moses Mwaura na Gayaro rathima family ino na mudogo ito Moses Mwaura Gayaro muhe kuhona kwa naihenya tumwitaga Jehova Rafa twanona akihonia aige twanona akiriga shiama amina dakika no 10 tu cihande wera ndashia ushige Saigoga kafoine ne nyina ono ne moiretu wa muthamaki orire araga mahini wendo wa Ngai no bamwethaga webo mundu wa kumukithagia umwendie kirehe mami wao musegereire kwa jethero kuria kihiga kiahirire mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia maundu mothe ni mekikaga ega kwa andu aria mehokete Ngai ndukoneke mutino urie Ngai baba kae nduraga ndi nyiki sona mundu wao akihurwo akiuraga na tene gwererie amenyeka kiurira Midiani niko kihiga kiahirire mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia udwe haria monanire na Ngai jakufakiria indo cia Jakubu akiria tumia kena indo ciothe tigwe nyiki muraika kimukora akigia no tuko mogima amukiria inya kicenjia ritwa ihiga giake kiahirire hau kuma hindi wagitwa Isiraeli mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia tugondu twa Jethero akiona kihiga kiambia kuhia akuhiriria mugambo kiumaho ruta iratu haha ni hatheru matua kwendanira hau na Ngai na magerio mokania menyaga wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire kihiga kia mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanetie kuraihu wendo witu ndunambia haha wambiriire
kehinga mwathani ndoka kuga mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa mwathani ndoka kuga nĩ wega tondu tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia haha wambĩrĩirie kĩhinga kĩarĩa. Amen. Ate ithue toka kuga ni wega tondu wendo witu hati wambiriria asha. Thank you muno John Muthoga we kuria Kiamatheri, asante sana. Wadura we kuria Kagema, Njoroge mtetezi wake Amutugo, Sun City wa Matara, bwana asifiwe. Kanyaro wati boru wanito akuona da Jose arakiuga team mugaithike muno tumesamuka na karekiwa mushufi wa gathabiku makora Kirinyaga ona gitau watarbu, asante sana. Mustafa wagararigo na wewe haria duka-ini nito akuona nitokwenda gwikuririkania mushiari igira kuria kwarembesha maisha nigetha wone mbeca cia kuhota nginya go treat twana mahinda-ini maya mahingite thukuru, uhote gukorwo kimarugira kiria marenda, uhote gukorwo ukimagurira iheo cia August. Mwana waku ni wamwirire kiheo, wamwirire mathafu wauma haria 60% okay nginya 80% kana 90%, na riu mwana ni ekiti ogwo urari namba 10 na riu mwana ukimwimukirana abatari ni ugwikatia ni ukumugurira kiheo igira kwarembesha maisha gikoro riu ni urarigwo guikarate na ndurenda gukorwo gikatia ugitema mwana waku aigue ngoro yake kinama na ni akigeretie hake ndo igira kuria kwarembesha maisha. Reke tukunyitira ni mwisho wa mweri ona bills turi nacio cia kuriha uratungenda gukwirania ati kwarembesha maisha maundu mothe nitugeragia uratungihota gukuhuthiria murigo waku. Waingira kwarembesha no kuhinya *272*1# hinya *272*1# weterere wihotanire kwarembesha maisha. Kwina 20,000 kwina 100,000 500 milioni 1 milioni ithatu ungihota kuinuka nacio kiumia giki kieru kwambiriria muthenya wa umuthi. No uria turendania ati we ukinyite miaka 18 guthie na iguru no we muhe rutha rwa kuingira kwarembesha maisha na rio guthaka. Ririkana rembesha ni hetukie na gathurimo wega ni BCLB license number ni 199 na rembesha maisha ni wega hindi ciothe ukaririkana ciothe no cigukuire meciria koguo ugathaka na wigiririki. No ndagika 2 tu nigetha ng'ang'a wa Njoroge atuthomere matimo ma mohoro Inoro shesheni hakuhe nawe na kuria kwa we go kuria turagikwira let's go ni kuria turakuria ati we muthikiriria witu wihokeire no sho wihokeire gwakinya ni uhoro wigie gugukua, gwakinya ni uhoro wigie ukui, gwakinya ni uhoro wigie gugutwarira indo ciaku, gwakinya ni uhoro wigie ciana ciaku no cikorwo cikirutwo guku mucii magatwarwo kanitha-ini kana makiri cukuru magatwarwo cukuru. Wihokeire na kuria turakwira gwa kwihokeka kuria turakwira ndugukorwo na nganja ya ati maundu ni magukorwo magithie wega, gutire hindi ugakorwo na kuhinyiririka ngoro, gutire hindi ugakorwo na ciuria nyingi, gutire hindi ugakorwo na maundu matiganite magukugia. Ni kuria kwa we go gwakinya ni uhoro wigie ukui wina wigiririki, gwakinya ni uhoro wigie ndereba kana matereba marina uigiririki ni kwa we go. Download we go na we go ni WWEGO kuria kwa Play Store kana App Store na utumeritwa wigo kuri 20425 ukuo na ushaba we na family yako. Wigo, let's go. Ishiko kimwetu tushoke turogie idhaa tunegererie ng'ang'a wa Njoroge tuthomere matemo ma mohoro. Mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiriirie kihinga kiaya
mwathani ndukakugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndukakugane wega tondu tumanetie kuraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Thank you. Sherekia kwihanda wega thaa 5 cia rucini tukimenyithio mathaa ni Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ rĩu arendekithia indo iria cihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe cithengerio magoti nĩguo arĩa macihũthagĩra magunĩke. Oigĩte kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ marĩ na mawathe magomeirwo nĩ moritũ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũrabatara ngwatanĩro ya anyiti matiganĩte. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Mũiri mwena wa Karaũ kũrĩa acerire mathukuru matiganĩte ma kũrũmbũiya ciana iria cikoragwo na mawathe ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ arendekithia indo iria ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa marĩ na mawathe ciehererio magoti nĩguo arĩa mabatairio nĩcio mahote kũgunĩka. Mũmbunge ũyũ augĩte kũrĩ na mũigana mũnene wa andũ arĩa marĩ na mawathe magomeirwo nĩ moritũ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi kũmateithĩrĩria. Niĩ ta Mama County ndĩna bill ya kuga atĩ equipment ciao ciothe iria mahũthagĩra ko nĩ wheelchair, hearing aids, maũndũ macio mothe ikorwo ciothe ciĩ zero rated, atĩ nĩ mekũhota ku access indo icio ũraithi, na tukauga atĩ ona institution-inĩ ciothe gũkorwo na ramp ya atĩ arĩa mena wheelchair nĩ mekũhota gũthiĩ wega matarĩ na thĩna. Ciana ici nĩ cikoragwo na thĩna mũnene mũno kuma kũrĩ aciari, na aciari mũrigo ũrĩa mũnene makoragwo marĩ naguo akora mata ciana ici nĩ awareness ya kũrĩa mwana ũcio angĩthiĩ okorwo nĩ arĩa marathi therapy, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ assessment, mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ cukuru, na mwana ũcio kũrĩa angĩthiĩ erute kothi cia moko. Ucio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene aciari makoragwo naguo, na ucio nĩguo wĩra ũrĩa witũ mũnene ithuĩ ta arimũ kũhota kũmonia mĩeke ĩyo kũrĩa mangĩmĩonera. Arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa Mũiri mwena wa Olkarau thutha wa gũcerera mathukuru matiganĩte marĩa marũmbũiyaga ciana irĩ na mawathe matiganĩte. Oho orĩtie thirikari kuongerera mũigana wa arutani arĩa marũmbũiyaga ciana irĩ na mabataro ma mwanya itemi-inĩ rĩa kũhotithia ciana nyingĩ kũgunĩka. Nĩ ndona ngĩthiũrũrũka macukuru maya atĩ arutani a gũthomithia ciana ici ciĩna mawathe kana ici iraremwo nĩ kwandĩka kana gũthoma kana mata-understandaga maũndũ na ihenya nĩ anini mũno. Ũguo nĩ ngũthiĩ kwĩ Ministry of Education kũmahoya matũikĩrie matũrehere arutani aingĩ nĩgetha ciana ici igakorwo na andũ aingĩ na arutani aingĩ maramathomithia, nĩgetha mũrutani ũmwe atige kũnoga ta ũrĩa ndona gũkũ Mũiri aranoga. Mwena-inĩ ũyũ witũ wa special education nĩ ũkoragwo na challenges nyingĩ kuma ũhoro wa community, ũhoro wa attitude ĩrĩa ithuĩ enyewe rĩmwe tũkoragwo nayo igũrũ wa ciana ici, na ciana ici kuoneka tarĩ mũrigo harĩ mĩciĩ itũ ona he community itũ. No wĩra witũ ũrĩa mũnene ithuĩ ta arimũ nĩ kũ educate community nĩguo macenjie muonere wa ciana icio. Ngiribota Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũikare oro kũu Nyandarua kũrĩa thirikari nĩ thingatĩtwo gũtigĩrĩra nĩ yanina mathĩna matiganĩte marĩa
magomeire ruhonge rwa githomo bũrũri-inĩ nĩrĩtana rĩikĩtio nĩ aciari thukuru-inĩ wa secondary wa Heni mwena wa Kinangop kũrĩa Nyandarua torĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa secondary wa Heni mwena wa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo aciari maragomanĩte gũkũngũĩra arutwo arĩa marekĩte wega kũrĩa marakinyĩrĩirie bata wa rũhonge rwa gĩthomo gũtirĩrĩrwo nĩguo rũtikahagũke. Ũguo aciari twamera tũkĩra tũrenda tũteithĩrĩrio nakĩo nĩ matũheaga na warimũ tarĩu mokagira kumakorwo gũkĩrathi thaa 10 nacio ciana igetĩkĩra nacio gwĩkate nĩ igetĩkĩra gũkoparate kuma mĩaka ya CDF ya Mheshimiwa Kwenya ambĩrĩirie gũtũhe Heni secondary nĩtũthiĩte na mbere ona kĩndũ kĩa mbere ambĩrĩirie na ithuĩ nĩ gũtũhe bathi ĩrĩa yo ĩpromotete cukuru thĩinĩ wa gũtwara ciana thĩinĩ wa mathako thĩinĩ wa maũndũ mwanya mwanya megiĩ gĩthomo. Maugĩte kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF gĩthomo matũra-inĩ nĩ kĩhũrĩtwo njeki na njĩra nene kuona ta thukuru-inĩ wa Heni mĩako ĩtiganĩte nĩ hotete gũkinyanĩrio. Na ndĩmwĩra he ciana akoretwo agĩsponsor cikoretwo ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete ona niĩ mwenyewe ndĩ beneficiary ya CDF yake tondũ nĩ andeithirie mwana wakwa. Niĩ nĩ ndakena na ndacokia ngatho nĩ Mheshimiwa na akinyire o hau na ateithĩrĩrie tondũ tũmwĩthaga Kwenya wa mathomo na nĩ athiĩte wega na nĩ akoretwo agĩtũbanga wega. Kwanza mathomo, bursaries, school buses, gwĩka school renovation, gwaka irathi njerũ, gwĩkĩra tairo na maũndũ macio mangĩ mothe ma gĩthomo tondũ tũtarĩ gĩthomo gũtingĩhotekeka. Mũmbunge wa Kinangop Kwenya Thuku nĩ atũgĩrĩtie arutwo a thukuru wa Heni nĩ gwĩka wega na agakinyĩrĩria bata wa arutwo kũgĩa na mĩtugo mĩega o hamwe na aciari gũkinyanĩria ũigĩrĩrĩki wao harĩ gĩthomo gĩa ciana ciao. I'm so happy about Heni High School, Mwalim. Allow me to register my compliments to all these students. You are a wonderful students for this one reason. When everybody else is planning to be on the rampage, atuende nyumbani wamegoma, nyinyi mnatafuta nini imefichwa kwa vitabu. Si ni kweli? Yaani nyinyi mrare mafukuini mugetha nikiki hau thĩinĩ. Clap for yourself. Wenda kwaga kũrĩra mũtũrĩre waku wothe. Rĩro mũthĩ wĩthomithia. Ũigue mwana waku nĩ twarahe kĩheo haha. Tũkĩmwĩra gĩkabaca kau. Kĩo gathĩnagio atĩ mwana waku ndarĩ wĩra athome. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka ithano na ikũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Rĩu ngwambĩrĩria ku ũcio nĩ mwana thibitarĩ mwana nyũmba nĩ aretie rent mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma we niĩ ndĩ thirikari-inĩ no maũndũ manditũhĩire mũno ona ndiĩ ngwambĩrĩria ku. Haya kuguo kwĩna MyMobi ĩno nĩ app ya aruti wĩra thirikari ta niĩ na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi chapa bila drama uko sorted. We makanika kana fundi wa thitima no wende gukorwo ukigĩa na certificate kana ujuzi wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũbundithĩtio nĩ NITA. Hihi nĩ ũratanya gukorwo ũgĩthoma na NITA? Gũkũ nĩ rũhonge rwa thirikari rũrateithĩrĩria aruti a wĩra kũnora na kũhĩga makĩria. Kũmenya ici cia NITA nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM.
Wesha jamure na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wihotanire airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Farmers Choice mari muharine wa mbere kurubuya kiriora ria mathaini ma rucini, raji ona kana snacks amune makureheire sausages, smokies, bacon, ham na nyama cia gikiro kia iguru na thorime cia ng'ombe, nguruwe, ng'ondu, nguku na thamaki. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Shesheni hakuhe nawe kerekaniria kerere muthikiriria witu thaa ithano riu ina ndagika 10 Inoro FM tabarira ya praise and worship. Thank you so much kuria kwarembesha maisha ikerekarere tugikuririkania kwina besha cia kwihotanira kiumia kierwa hotaniero muciari tugakorwo tugikwariria wewe na bills cia kuriha tugagikuririkania namba ya *272*1#. Maundu no macenjie, maundu no magire, bia no winuke nacio ciringi ngirigana no winuke nacio 500 milioni imwe no winuke nayo *272*1# kuria kwarembesha maisha. We ukinyetie miaka 18 guthie na iguru nowe muheru rutha ruru na makerio githako gathaka na wigiririki na ukaririkana ciothi no cigukuira meciria. Rumbesha maisha ni hetukia igathurimo na ikaheo marua ne BCLB license number 199. Thank you muno mzee lining wa kuria na nyukie twi hamwe muno muikari wa kuria mukorwo ine geithika Mustafa wa garariga geithika wi haria duka-ine worship Stadha dirasta gar kuria naro kurage twira Sunday ya kirathimo na Sunday ya gikeno. Jesu mutarafa wakwa riu ninde igerera ikere mwathani wakwa onangi mamutiga ningukurumerera we wagwereire kafandigane narata urumagererewe ningukurumerera we wagwereire kafandigane narata urumagererewe. Ona mange nyamariatea dioragera halewe mathina mothe mangiuka nindimo magereria Jesu ningukurumerera we wagwereire kafandigane narata urumagererewe Jesu ningukurumerera we wagwereire
ici gũkũ thĩ ĩno tondũ niĩ gĩtonga kũna ndĩna igai kwa Ngai Jesu nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we ngũrũmagĩrĩre Shesheni ya Bwena. Morata nawe hanyoka nawe humbe wetekyo nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa Ngai nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we Jesu nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra ikere mwathani wakwa ona ngĩmamũtiga Jesu nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we Jesu nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we Jesu mwega nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre Shesheni ya Bwena. Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili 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 mikono yangu na kuinulia, ninakuinua Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili mikono yangu na kuinulia, nikuabudu we Mungu
unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Unaijua maisha yangu, nitokapo na niendapo, nirudipo we Mungu wangu, unajua. Niko hapa nikuinue na nitukuze jina lako, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili viumbe vyote vilivyo hai vinatukuza jina lako, unastahili kuabudiwa, unastahili ndege wangani wakusifu, watu wote wanakuinua, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili tegemeo letu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu Mungu hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe. Oh, tunaungana na malaika na viumbe vilivyo mbinguni kusema wewe unastahili, unastahili. Tunaungana na makerubi na maserafi tunikisema unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili wetu unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili na lako litukuzwe, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu, tunakuabudu, tunalitukuza jina lako, tunasema hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu, amukira ngatho Ngai ni tondu ni utwikite wega, tiga niwe mwathani, tutigire muoyo muthenya wa umuthi, ni twagutea ni twakwambararia Ngai, amukira ugoci wothe ni tondu ni wagiriire, ni thengio ni gutuhe kanya na gagukorwo twi muoyo, amukira ugoci Ngai witu, ni wagiriire, ni wagiriire kuheo goci, ni wagiriire Baba, ni wagiriire kuheo goci, ni wagiriire, ni wagiriire kuheo goci, ni wagiriire Baba, ni wagiriire kuheo goci, ni wagiriire, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire Jesu, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire oh, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire Jesu, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire ona gutugirio, ni wagiriire kuinamerero, ni wagiriire
Jesu ni wagirire kuina mberero ni wagirire kuina mberero ni wagirire Jesu ni wagirire kuina mberero ni wagirire shobesho basimoyo ni wagirire kuina mberero ni wagirire Jesu ni wagirire kuina mberero ni araika mema tuine ni wagirire kuina mberero ni wagirire Jesu ni wagirire kuina mberero ni wagirire oh oh Noro FM shesheni yangu we Yothamakite ngoro-inĩ citũ Yothamakite ngoro-inĩ citũ Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Thamaka ngoro-inĩ citũ Thamaka Jesu Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Jesu Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Jesu Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Wakuyogoci Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Jesu Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Wakwambararia Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Jesu Nĩ wagĩrĩire kuina mberero Nĩ wagĩrĩire Special family etagwo Jogu family ona Kamata family, Kamore family, Kahoro family na andũ othe a Karatu karibuni sana. Daudi nĩatũmire andũ a mbũtũ yake matware macakaya make kwĩ Hanuni makinya kwĩ Hanuni akĩmanyitithia na akĩmenjithia nderu ciao cia mwena ũmwe arĩa maconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa maconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamirie ngoro na agĩtua matua makũrĩria athuri acio akĩmera ikarai itũũra rĩa Jeriko o nginya nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjithirio nĩ arata agĩkorwo gĩconoko nĩ andũ atangĩeciririe Ngai andũ mangwĩre nĩaragĩthundũra arĩa maconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwenjithirie makwĩinamĩrĩre arĩa waconokeire Ngai agũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ
ara makwenjithirie makwinamĩrĩre. So much Mosewa Odero Kush Guka PC Evantika Munene John Ngumi Kushi mwene kia mutugo onawe watching live kia maderi kori agedu mutu hamwe muna mwikari wa mushishio eni derefashio the shage tugiti factory gaidekai gaidishia jemo wake home ekori ya udhaya onawe happy Sunday modo gweto JM Menge ugedina bere na gweto dikere ya goko Inoro FM daidano runadai kamirogo ere na inyanya. How are you? Tutira na uru mwari moke miti wa muriwe korea kiria ine madioya ugakiuga geithia team ya praise and worship muno makeria. Asante sana Michael Jogu wake beregwe kaya kurathime onawe John Boro wakagwe kuma korea tauni ya Larry constituency tuko pamoja sana. Maigatira Jafitha oina gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka gaya kĩrehe mbara remagĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene harĩa waconokeire gaya gũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makwinamĩrĩre harĩa waconokeire gaya gũcokie ho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngemi hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwenjithirie makwinamĩrĩre. Asante sana goko na Inoro FM tavarira ya praise and worship ikera karitore ya kere reketabe tumenyithio mathaa tuikirie tu hanini thaa thita ya tigaria o ndagika 29 mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ne Inoro FM. Inoro Bushi watu ginotana. Asante sana mavataro mabesha ni maigeheta muna makeria ni joeni ogwetekania na ithuĩ tũrĩte Inoro FM no turauga atirĩrĩ tũtikoreka mũrigo ũyũ ũkorwo ũrĩ wa kũkuo ũrĩ wiki aca we mũrata witũ mũthikĩrĩria witũ koretwo gĩtũthikĩrĩria 22 years koguo tũtingĩhũthia ũndũ ũyũ loyalty yaku kana we gũkorwo atĩ tũtirĩ na nganja na ũrata waku mũthikĩrĩria harĩ ithuĩ kũhingũragĩra 98.9 FM mukahota gukorwo gĩtũthikĩrĩria ya kũrathime na gwĩke wega nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe tũcagũrĩte gũgũtua mũhotani tũgakũhe 10,000 tũgakũhe ũhotani wa 50,000 ũhotani wa 200,000 2,500 nginya kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 kana milioni 1.5 nĩ Jumamothi ciothe na nĩ ũhũthũ gũkorwo kĩgwatĩra mbeca ici cia mbeca maisha no kũhihinya *272*1# ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire na woe kanya gaka uthake wihotanira we ukinyĩtie miaka 18 gũthiĩ na igũrũ andũ gakĩriganĩrwo mbeca maisha ukĩingĩra kuo ugathaka na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire tondũ ciothi no cigũkuĩre meciria na mbeca maisha nĩ hetũkia gathũrimũ akaheo marũa nĩ BCLB license number 199 na tũgagĩkwendithĩria ũhotani Shesheni hakuhe nao. Ni twakinya ni ũhoro wĩgiĩ ũkui tũgagĩkũririkania we go let's go kũrĩa ũrakuo na ũbacĩrĩri mũnene kũrĩa ũrarutwo kuma mwena ũyũ ũgatwĩrwo nginya harĩa ũrenda gũthiĩ na njĩra njega na ndereba wĩna ũigĩrĩrĩki matereba a we go nĩ matereba mena ũigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire na nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa we go let's go nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria mũthikĩrĩria witũ nĩgetha ũkorwo arĩ client wa we go no gũkorwo ũkĩingĩra kũrĩa App Store kana Play Store wandĩke kiugo we go ni na wa download nĩ waingĩra thĩinĩ wa app ĩno na nĩ wahota gũkorwo
ugikuo na njira ena uigerereki ugakuagwo na njira ena ushamba indo ciaku ugatwaragirwo na njira ena uigerereki wina gukorwo ati ukimenya kindu giaku o uria ukineanire gigukinya kuria urenda gikinya kana kuria uria urenda gikinyire o uria ukineanire. We go ni WEEGO no utume kiugo giki kuri 20425 nigetha uhote gukorwo ukigwatira kana ukigira na We Go app thiini wa thimu yaku. Turakwira We Go, let's go. Kuria kwa 22989 gatho cia mwanya ni matuturagio ni mahoya na tha cia Ngai. Ucio ni munene mwa istima kuma kuria thaita kirugoya ona Simon Mushai wa Morokero atia mweri wa kanana ni ukoragwo na kumagara muno ni tumagaraga muno tuthia mohiki nitetago maruracio andu ni mathiaga kugeithia ciari no makome andu ngi mathiaga holiday just party andu magathi holiday Dubai ari angi magithie vacation na staycation wewe nawe ari angi magithie Uhuru Park ara muhuko wa mundu wa muhotithia ri hau ni hega na wa first irari ira dina ndu ri thiini wa nyumba yakwa mara na birthday. Okay, my wife and my son share the birthday. Aya maciarirwo muthenya tawaida mweri wa kanana. Yes, 2nd August na ndienda kumendithiria a happy birthday although ni belated na rwimbo ruru ri ningu dedicatera rweto Jehova ni ndakugoca my daddy tondu haria othe mundu akinyaga ri Ngai atuhotithagia oro hau rwimbo ruru kinyire andu othe a Kirugoya kia Muruga matongoretio ni my dad Peter Mushiri na my mom Grace Wangui na muthuri wi kou mwari mwetagwo Nduro Njogu othe na muthikiria othe haria hothe ari tumenye ati tigani Ngai riboro turaina ri tutingiruina niguo. Asante sana, thank you mukira wake hoto wa Kabathi. Karibu sana Panuel Waina ina wa Kirere onaye Mother Bob wa Makoboki twi hamwe muno makiria egi muno jiroge wake huyo uga praise and worship ni jega. Happy Sunday Isaya Mokorino wa Marquette. Jehovah Shalom Nikinge kohe Mulungu niguo kene icio igongona ria njino itigukenia nuguineire rwimbo ruru gicimbicaga gathiririe ritwa riaku Daddy wa power. Jehova nenda kugoca my daddy ona ninge ndagutia my father. I love you my daddy ndondigaga Koreno ya kwegwetaga Daddy wa power. Jehova nenda kugoca my daddy ona ninge ndagutia my father. I love you my daddy ndondigaga Koreno ya kwegwetaga Daddy wa power. Thomas Waigwa Zablon Jogonari amekorea Inoro FM mwena wa YouTube. Barikiweni sana. Daddy udutete koraya ukahonokia omuthe ndene hinya no hoti waku tigane wendingeraina my father. Derora nungugocire Daddy wa power. Jehova nenda kugoca my daddy ona ninge ndagutia my father. I love you my daddy ndondigaga ngoro ya kwegwetaga Daddy wa power. Jehova nenda kugoca my daddy ona ninge ndagutia my father. I love you my daddy ndondigaga ngoro ya kwegwetaga Daddy wa power. Wanyama ya korathimenya Nancy Nyabura. Asante sana Virginia Kangonga uga murathimetwo muno na maito wanyu etagwo Wajiko twana Alex na Monica Olivia Kefa sodoga nikava mwena wa Ngai. Patrick Gathura kuhana atia
oneaga gya koreana onyuo muthenya oneaga kwĩhumba dadi nowe ũheaga ikaro nowe ũhete my father Jehovah Shalom thayo dadi wa power Jehovah nenda kũgoca my daddy ona ningenda gũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power Jehovah nenda kũgoca my daddy ona ningenda gũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power Nĩũndũirie muoyo my father kĩu nĩkĩmenyithagia tene ũnyenda ndagwĩta nĩũnjiguaga Ngai wakwa nĩtũngĩtiga ngũgoce dadi wa power Jehova nenda kũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power Jehova nenda kũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power nĩkĩngĩkũhe Mũrungu nĩguo kene nacio igongona rĩa njino itigũkenia Nĩkũinĩire rwĩmbo rũrũ gĩcimbicaga ngathĩrĩrie rĩtwa rĩaku dadi wa power Jehova nenda kũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power Jehova nenda kũgoca my daddy ona ningĩ ndagũtĩa my father I love you my daddy ndũndigaga ngoro ĩno yakwa ĩgwĩtaga dadi wa power Enema tukamwĩta dadi wa power ũyũ ũtũmaga riũa rĩathe mũthenya ũyũ watũmire iria itune rĩatũkane akĩrĩatũkania maita merĩ na agĩtũma ciana cia Israeli igere ho ikĩhotanĩrwo turamwĩta dadi wa power nĩ mwageithio mũno Jeff Kuria thank you so much anjĩra nĩendete rwĩmbo rũu ona rũrũ rũmũkinyĩre na rũrũ mũkinyĩre rwĩtagwo mũthamaki wa riri Mũthamaki wa riri we ũrĩ hinya na njamba karao ũhumbaga kĩndũ gĩtara rĩriri na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka we Ngai mũthamaki wa riri owe ũrĩ hinya na njamba karao ũhumbaga kĩndũ gĩtara rĩriri na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ Egimono Esther the Rasta Girl Matu wa Kikuyu Gatune Olivia Kefas Daudi arĩoka mwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli
Daudi arioka mwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Amen. Ihoya rĩega kagaithe nĩ Patrick Gathura. Gũkaya nditigithĩria otahana ĩnjiguithĩtio ruo nĩ penina Yohana rwakiria maithori ndĩmũtigie njaũra kĩeha gĩkĩ njugithia ngemi gũkaya nditigithĩria otahana nĩnjiguithĩtio ruo nĩ penina Yohana rwakiria maithori ndĩmũtigie njaũra kĩeha gĩkĩ njugithia ngemi mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Amen. Mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ ũrĩa mũrwaru karũgama auge ndĩ mũhonu nĩguo ma nĩ wagĩte thayũ akarũgama akauga Ngai nĩ ahete thayũ. Thank you so much. Dathita yatigaria ndagĩka 13 Inoro FM Praise and Worship kerekaria kere John Buki wa gatakaine gaitheka Mustafa wa garariga wa dukaine Ngai akũrathime Nancy Nyabura na John Ngumi rauga nĩ ihoya ũrarũgamia ũmũthĩ atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mũciri Carpenter asante sana Patrick Mwangi wĩkũrĩa mũciĩ wa Nanyukie kũrĩa mwisho wa reri magaithie mũno Mother Bob wa Makomboki tuko pamoja sana. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe yuke igatira na ikariganĩra. Kwĩ magongona maingĩ marĩa mathamakaga no ĩkĩmwe gĩkĩrĩte mothe kĩrĩa gĩtũmaga iria ingĩ ciothe yuke igathira na ikariganĩra.
kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere una fiesta aria carimeri che rimane menana fiabari makera na maruta magogona kai wamane kore moaki una fiesta aria carimeri che rimane menana fiabari makera na maruta magogona gai wamane kure moaki kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere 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 Erikana mena sana waithe wa witekio maikari na miaka mingi matetona kigogona gikiririkana erikana mena sana waithe wa witekio maikari na miaka mingi matetona kigogona gikiririkana kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ni tondu wa Jesu kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere ire ndemore kigogona kiagere kiagere kigogona kiagere Kimondo ne morume na negro mwe kimondo no agaconoka no ria uthewe okaga morungu gotire hega kumakano-ine kangai tutitoraga moyo tondu turega
tuturaga muoyo ndo wa tha cia Ngai ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-inĩ marĩa mogegereire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndukae gugatuneana moko-inĩ marĩa mogegereire kũninana wanaria andũ aya magatua matiraigua magekora nĩ manyarirĩkire mũno no magũkaĩra we Ngai ũkamaigua ti-itherũ nĩ harĩ ũndũ wĩtũ toĩ tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana twagwĩkire baba gĩkiraki nĩkĩ twagũkire kĩrora na kũngĩ ĩtĩkĩra kũhũgũra ũthiũ waku ndũgakire ũguo ciana ikĩnyarirĩka tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana ene mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume na nĩguo mwĩhoki mũndũ no agaconoka no ũrĩa wothe wĩhokaga Mũrungu gũtirĩ hĩndĩ ya koima kanua-inĩ ka Ngai tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana tutitũraga muoyo tondũ tũrĩega tutũraga muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku ndakuhoya ndũkae gũgatũneana moko-inĩ marĩa mohegereire kũninana amen ĩnĩ matha ciake nĩcio citũtũragia muoyo ndagĩka no ithatũ tũcihande wega thaa thita cia mĩaraho thengiũ mũno Alice Atheuri wĩ kũrĩa mwena wa Texas kũrĩa USA nĩ tuona Peter Gacocho wa Kĩgumo nake mitambo-inĩ Miriam Wanjirũ Geithĩka Beki mamake Rwenji wĩ mwena wa Molo asanti sana onawe Sami Boss salimika sana gatho cia mwanya gũtũthikĩrĩria gatho cia mwanya gũtũrequest rwĩmbo Rachel Jenga ukauga rumwe rwa Gĩkatoreki asanti sana urauga rumwe rwa Catholic wakiuga wendo kĩrĩ na ũru mwena mwarimũ Jagon kuma kũrĩa Kagira mwena wa Kandara Lilian Bacha wĩ harĩa Zimmerman barikiwa sana sana tugakuririkania no wĩhotanĩre kiumia nĩ kĩerũ gĩkĩ mweri-inĩ mwerũ ũyũ mweri wa kanana mweri wa Agosta tugakuhoera ũhotani tugakuhoera maũndũ maku matuĩke ma gũkinyanĩra mĩbango yaku ĩrĩa wĩnayo Ngai ũyũ tũtũragia nĩ ũndũ wa tha ciake ũyũ twerũhagĩria irathimo o rũcinĩ arokwerũhĩria kĩrathimo gĩaku mweri ũyũ thengiũ mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Nanyukie we ũratũthikĩrĩria barikiwa sana sana we ũratwĩrorera kũrĩa YouTube na kũrĩa Facebook Inoro FM tugakwĩra happy Sunday thayũ wa Jehova ũratwarana nawe kana atĩ mũnene mwaistima onawe Simon Muchai wa Molo naye mũrata witũ gwĩtwo Jabez kuma Uthaya arakiuga kana gake getagwo Little Rorin kena birthday muthenya wa ũmũthĩ 6 years asante sana happy birthday kũrĩ Lorin ya karathime na geke wega
Ona murata wito gwetwo giwe wasolai dokige ithike Irikana ni *272 *1 hash *272 *1 kuingira kwa rembesha inuka na giri mirongo ere giri mirongo etano giri gana rimwe giri magana mere giri magana matatu giri magana matano milioni na nuthu wahinya *272 *1 hash we uheturutha wina miaka 14 na guthie na iguru gathaka na wigiririki andu kariganirwo kwa rembesha maisha ni guthurimitwo wega gukaheo marwa ne BCLB license number 179 dakika no imwe tu ticha tuturaga moyo tondo tuliega tuturaga mwenye ndo wa dhashi yaku dakuhoye ndukaego ngatoneana moko-ine mare mohigireire kuninana tutituraga moyo tondo tuliega tuturaga mwenye ndo wa dhashi yaku dakuhoye ndukaego ngatoneana moko-ine mare mohigireire kuninana tutituraga moyo tondo tuliega tuturaga mwenye ndo wa dhashi yaku dakuhoya ndukaego ngatoneana moko-ine mare mohigireire kuninana. Amen. Na ikereka riu nitwakorwo na mahoya maingi muno na Ngai urio iguaga mahoya arotucokeria Ngai urio cokagia mahoya muthenya wa umuthi tukamwira ni thengio ni ciarikia kwihanda wega thaa thita cia miaraho na githaa giki gia thaa thita karibu sana Ng'ang'a wa Njoroge tumenyithie maria marathie na mbere bururi-ini na njira ya matemo nigetha cihanda wega thaa 7 cia miaraho korwo agituthomera mohoro na njira ndaya reke twambe tumenyithio mathaa ni Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro miaraho. Thaa thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flair, another tremendous save. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million shillings, yeah. For every game you draw, $500,000. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaongojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. Right, turambĩrĩria kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa makiri ma macambĩki nĩ mambĩtie kwĩyumĩria kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani gũkũ Nairobi kwĩrorera mbĩtĩka ya CHAN gatagatĩ-inĩ ka Harambee Stars na DRC Congo. Aingĩ ao moigĩte marĩ na mwĩhoko mũnene Harambee Stars nĩ kwandĩkithia ũhotani harĩ ngucanio ĩyo ĩrĩa ĩkwambĩrĩria thaa 9 mĩaraho ya ũmũthĩ, na ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene, maobitha borithi magĩthũrima macambĩki mbere ya maingĩrĩte kiwanja-inĩ kĩu. Mimi naitwa Ben, natoka Roysambu hapa. Leo ni kushinda. Tanzania ametuweka wasiwasi sana jana. We must win today. Mtu akufe, kufa abiria, kufa dereva, lazima tushinde hiyo game. Na leo tumeungana kama Wakenya, tutaki siasa, ni ball tutako na game. Kama kuna siasa tafadhali usiharibu ball yetu. Ni hayo tu kwa leo. Majina Daniel Dante kwa jina ya mtaa. Tunashukuru kwanza president kwa kutupea ticket. Tumeshukuru, tujaiona hivi, tamu ni 2 na tumesema tamu ni 2. Kwa leo unatarajia nini kwa game? Leo juu president alipea vijana motisha. Tunajua vijana watajituma, hata wewe huwezi sikia milioni iko ucheze ndogo. Leo ni win na tunashinda Kongo. Hapana va Kongo leo tunawalalisha.
Aya, ona kuria mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu mashabiki no mathiĩte na mbere kunyitirira timu ya Harambee Stars makiuga mari na mwĩhoko onayo no ikwandĩkithia hotani hari mbĩtĩka icio tuthi kuria Thika. Mwandĩki witũ Moses Ngige niwe waranĩirie na mashabiki, tuthikĩrĩrie mũgambo. Nĩ hĩndĩ mashabiki a timu ya bũrũri Harambee Stars maraingĩra kĩharo gĩa Kasarani mbere ya ngucanio nditũ gatagatĩ ga Kenya Harambee Stars na timu ya The Leopards ya DR Congo. Thĩinĩ wa ngucanio ya mbere ya gĩkundi kĩa Group A thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CHAN, mashabiki makiuga matirerĩgĩrĩra kĩndũ kĩngĩ o tiga ũhotani. Niĩ na niĩ njĩtagwo Kuria, no andũ aingĩ Keno manjũĩta Kush to nĩkuo nyumĩte ndathiĩ Kasarani nĩ tondũ wa ngucanio ya Harambee Stars na DRC, na nĩ ngucanio njeterire atĩ nĩ gũkorwo njega mũno makĩria. Nĩ ndĩrendithĩria Harambee Stars ũhotani. Ũguo rĩ nĩ twĩna kĩbarũa kĩnene we nĩ tũkwambata na nĩ tũgũkorwo na ihinda iritũ, no timu ya Kenya rĩ reke tũmĩtĩkie na tuge atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩhota ngucanio ũmũthĩ tondũ nĩo twathiĩ gũ-support. Nginya tũkiumĩrĩria na njĩra njega, na ticket nĩ thiru, nĩ gũkuĩkania a Kenya nĩ maumĩrĩtie na njĩra nene, ona niĩ no nginya nyingĩre kũu. Ticket ndagũithio gatene, no nginya tũthiĩ tũgacabikiere Harambee Stars na gakĩgwĩra maheirwo promises mũthenya wa ira. Koguo no nginya tũthiĩ tũma-support nĩgetha magĩkorwo no cindani. Timu ya gũtũhũra ithuĩ. Timu ya Kenya nĩ ĩrereirwo iheo mama thĩinĩ wa mbĩtĩka ici. Mũthenya wa ira President William Ruto akĩrĩra athaki a Kenya ciringi mirioni 1 o mũndũ wona mahotana ngucanio na ciringi nuthu mirioni wona mathiĩ draw, kana ciringi mirioni 600 angĩkorwo nĩ makahotana ngucanio ici cia CHAN. Mashabiki makiuga President ni ahete timu ya Kenya mayo magweka wega. Juu President alisema vijana watapelekwa na radafiti. Vijana wengi wacheza hii ball ni wa mtaa. Vijana hajaishika mita. Leo najua vijana lazima wajitume. Kila vijana wetu wa mtaa wanataka washike hiyo milioni na mkono. Sisi tuko nyuma yao. Niko na furaha siku ya leo juu nimekuja kusupport nchi yangu, timu yangu Harambee Stars tunaipenda sana. Leo tuko sure tutatoka na disappointments. Vijana wetu wamejitayarisha vilivyo, wako ready kupambana na nchi ya Kongo. Tukiendekithĩria timu ya Kenya Harambee Stars ũhotani, niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Aya nĩ ngatho Mutha. Haya nakuo kuria kiwanja-inĩ kia Nyayo National Stadium meharĩria ma ndagĩka cia mũthia marathiĩ na mbere kuria mbĩtĩka gatagatĩ-inĩ ga timu ya Angola na Morocco ĩgũthakwo mathaa-inĩ ma thinacara ya hwaĩ-inĩ ũmũthĩ, na barabara nyingĩ mwena ũcio o naguo nĩ irĩkĩtie kũhingwo nĩguo kũhe mweke ngucanio ĩyo ĩrĩa ĩkwambĩrĩria mathaa-inĩ ma thinacara thutha wa ngucanio ya Harambee Stars na DR Congo mathaa-inĩ ma thaa 9. Ũguo nĩguo maũndũ mahuana kũrĩa iwanja-inĩ. Harambee Stars iko juu. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. 4 minutes into the second period. Little flare, another tremendous save. For every game you win, yeah, every player here gets $1 million, yeah. For every game you draw, $500,000. Mimi kama mwana Kasarani natambua huu mchezo, tunaongojea sana sisi kama watu wa Kasarani, manake ukija hapa kitu ya kwanza uchumi utakuwa umeimarika. Sopu opens the scoring for the Taifa Stars. Right, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ yũrĩtio ĩgathĩke mĩtaratara ĩrĩa ĩgũteithia kũnina thũgũrĩ ya wendia wa ndawa cia kũrebia na njoi cia ibango. Nĩ rĩtana rĩa aciari kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa macakaĩtwo ngarĩrĩku wa ũhũthĩri wa ndũgũgĩ icio kũrĩ mbeũ njĩthĩ mendekithĩtie arĩa maratheremia thũgũrĩ ya ndũgũgĩ icio matacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho ta ũrĩa Sarume Mũrugi aratũmenyithia. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ kuongerereka kwa wendia wa njohi na mũno makĩria kaunti-inĩ ĩno kũhutĩtie mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, arĩa marauga atĩ matirĩ ũndũ marahota kwĩĩkĩra thutha wa kwĩingĩrĩria harĩ ũnyui-inĩ wa njohi ĩyo.
tukoretwo tukiuga wega ati njohi iyo hindi iria muthuri athi wira auma wira athukumire ciringi ciake 500 oka athia akanywa njohi ainuka gwake ndangeinukia irio koguo tutirona faida ya njohi iyo ona korwo ni kurio taithu atumia no kuge hingwo biu tondu na tutikire twareherwo rimwe twakigwa njega nyumba tumihuthire ndingirehwo ciana inywe tukome koguo ri nie korwo ni kurio gwakwa ndi mutumia umwe wa Singishu ati njohi neherio tondu na ndiri mwana irateithia ciana citu ciana kene guthira ni undu wa njohi iyo. Na huyo mtu akikunywa kuna harufu fulani alafu kesho yake hata hataki chakula. So tunakuomba sana tafadhali weka mikakati hizi pombe muhakikishe kwamba zimetolewa. Ningĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari gũtigĩrĩra arĩa othe marendia ndawa cia kũrebia nĩ mahota gũikio ngono makiuga atĩ ona ndawa icio nĩ ithũkĩtie mũno mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Mambo ya pangi, mambo ya dawa kulevya. Kuna watu wakubwa wanapeana vijana, sio vijana wanauza. Watu wakubwa wa serikalini ambao wanatumia vijana kuuza vitu yao. So mimi sioni kwanza deal na wao parrot wenyewe ambao wanauza hiyo vitu yote hiyo. Tusiingie watu wadogo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thita iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomanagwo na ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Nĩ ũracaria gĩthomo kĩgiĩ gũteithĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority nĩyo NITA nĩ marakũhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciĩna indo ciothe na arutani njorua thĩinĩ wa honge citũ ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citũ nĩ cia Januari, May na September o mwaka. Hora 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke weyandĩkithie. NITA, enhancing skills. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni. Hora 0736 507 444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Ng'ang'a, Prophet Cindy J.
Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Wesha jamura na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na utume namba ire yandikitwo rungu rwa gikuniko gia soda kuri *459*3# wehotanira airtime kana besha. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Ini uri waria shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaigwitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega. Kumenya maingi megi mitu ya kuma Palea Millers, nyitanira na Jeff Kuria o rucini tukihagaria. Lea niagomanetie mishie nehoni nikuhona gotheri. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Mishie yaria gima na shafashi cia Lea no kuiganira gikeno gikabururuka. Tuigire mashukuru ciana irakoya tunadai Lea atule. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers. Tengera supermarket kama duka ihakwe nawe. Nataka Lea anile. Je, wewe Lea Premium, nurturing the world. Ni uracaria githomo kigi guteithiriria muturire-ini wa nahau kabere. The National Industrial Training Authority niyo NITA ni marakuhe kothi iratwarana na mahinda ta electrical engineering, automotive engineering, mechanical engineering, building and construction, fashion design, hospitality, hairdressing and beauty therapy. Kenerera hostel njega na theru, workshop ciina indo ciothe na arutani njorua thiini wa honge citu ta Nairobi, Kisumu, Mombasa, Athi River na Textile Training Institute. Intake citu ni cia Januari, Mei na Septemba o mwaka. Hora 0720917897 kana uchere www.nita.go.ke weyandikithie. NITA, enhancing skills. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithio turathondeka njorua cia ruciu na gucitua huri biacara mega tu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingi nyingi, na marihi maitu ni mabacirire muno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citu ni hitukie ni honge iria ciagiriire. Wiyandikithie o riu hari intakes cia September October 2025. Twikarati na tauni. Hora 0736-507-444 kana ucerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe. Ceceni hakuhi nawe. Inoro. Ceceni hakuhi nawe. Thank you, Inima. Ni ceceni hakuhi nawe. Praise and worship ya bere mweri wa August itigo ya tariki ithatu na kiumia giukite igakorwo ya tariki 10 kiumia kiu kingi tariki 17 kiu kingi tariki 24 kiu kingi tariki 31 koguo ri twina praise and worship edition cigana turahoya Ngai atukinyanirie mweri uyu.
mathabu mamuhingisha icio nĩ ithano thank you muno nĩ gũkorwo wĩ attentive acanganyikĩirwo John ararigwo nĩ nakũ namba icio cirauga imagine tuma kĩrathi thuothe hamwe gĩkĩ nĩ kĩa mweri kĩgeranio nĩ gĩoka no mwana ũmwe tu haya gĩkĩ nĩ kĩa mweri 10 kĩu kĩngĩ nĩ kĩa igana gĩkĩ kĩroka nĩ gĩa 10 arabu kĩu kĩngĩ 34 nĩũĩ nĩũĩ ndĩna arutwo atatũ haha na no mũrutwo ũmwe tu ũgũthikagĩrĩria niona mwarimu nĩaugaga atĩrĩrĩ wagĩaja niona mwarimu nĩaugaga atĩrĩrĩ huyu mwacheni tu aimbe Rĩu ona Pitson yake-ina rĩrĩ Pitson yake-ina siku moja rĩu nĩ ndamenyaga anga nĩ niĩ ndĩraina rwĩmbo rũu niacheni imbe shule nitaenda lakini mniacheni imbe niacheni imbe shule nitaenda lakini mniacheni imbe niacheni imbe na ndakwĩra Mungu ni mwaminifu Mungu ni mwaminifu eti niko Inoro. Mungu ni mwaminifu naimba na wasomi Mungu ni mwaminifu hata wapiga kinanda Mungu ni mwaminifu ati wa Fausto ananisikiza niimbe niacheni imbe siku moja mama nitakujengea jumba ya kifahari uishi poa mama na pesa za muziki siku moja nitakununulia gari ya kifahari uendeshe baba na pesa za muziki yes ikiwa nitakuwa karani mwini wothe Kenya bedi ni John kidogo mwini wothe akiina ri most of the time aciari yake nimetigiraga like 80-90% nimetigiraga majuge muciari ndakana makini kuona mwana na talent no ndu mwega ni ati thaici we can tell our kids no maine na mathome no tuike ndagitari utuike mumemerekia utuike mwalimu engineer na bado wine winire Ngai yes although kile nayo ni topic yo ni very deep to ni kuli na entertainment ni kuli na praise and worship kuli na maundu maingi thini wa music no rithu tugeteirwo mwena wa praise and worship and we thank God about it niguo yes that song was very deep tondugaga o kiria giothe ungituika ni ure kuogoce Ngai ni ure kuine you know akinyete handu hakuga ikiwa nitakuwa rubani niendeshe ndege niwe rubani rubani anaimba na ikiwa nitakuwa karani wa benki niwe karani anaimba na ikiwa nitakuwa waziri wa serikali niwe waziri anaimba popote niendapo chochote nifanyacho yote nitakuwa niwe mama na baba naomba mniacheni imbe niache shule nitaenda lakini mniacheni imbe niacheni imbe ndukuigua amen jaba makutano ri atira one murutwo angi nake wetoko jaba wa makutano tathoma ndumiriri no haha ya jaba wa makutano iyo ya keri jaba wa makutano arauga atia jaba wa makutano arauga atia amiona arauga no 31st ni this month jaba wa makutano ugimwira atia jaba kwera atia jaba wa makutano doka wega no
umete muno kirathi Jabari tuge tuache aimbe ama tuache uimbe Jaba makutano tuimbe pamoja ama tuache ufanye vile unafanyaga. Acha tuimbe pamoja Aba tweratirere Kweli wera diko thate That one ya hanyukire Jaba eterera wayo ungi wa kenda mwere oine kiara kira kinene ogu akiuna ri aji gutana na gaga kanini iyo ni January kau kangi ni 30 kwa thika kau kangi ni 31 alafu wakinya July ri ucoka na thutha he kare kangi ogu gakorwo o 31st aturore atucarie thutha wa hema tukumfundithia horo ci ithe school tu atirere tu tugakunjo ugakunja ngudi agukunja ngudi nona toto tutu twa 31 January ati tugokora twaciara tugokora twaciara ni nona yoka haha tugokora twaciana ni ciara ni ikai ndathomagira ku knuckles of the fingers eka tuina rubaro rukinyerere rubaro rukinyere mundu gwitwo James Gituko ekure mwena wa Thika murugamiriri munene wa kambuni itagwo Jo Juri murugamiriri munene wa Jamruch Real Estate Yageithike yes na bote wagathekia kuma kuria Kigumo. Thank you so much na Philip Jogo mwena wa Mau Summit twi hamwe muno. Madioya amewasalimia sana. Dakashaire tunana kenikari kekera weroine kondorongorine nekomakangwera nenyota onayo mbero dinetheneka etana ya kurea ona ina hinya negakwa nengara no aria meokete mwathani ni agatuma mathaka eni mathaka wanake wao tawanderi mariumbo kagera igoro ria mathina woi utanderi makahe ihenya utathwariga ya mugoma Kenny salimika sana. Megonda nayo nikahandwo na yange kuruta maciaro metha vivo nayo negakorwo itari maciaro cigo cia mburi na ng'ombe na cikorwo itari na tucao no acio mamwendete ndari hindi akamatirika aria meokete mwathani ni agatuma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi mariumbo kagira igoro ria mathina woi utanderi makahe ihenya utathwariga ya mugoma no aria meokete mwathani ni agatuma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi mariumbo kagira igoro ria mathina woi utanderi makahe ihenya utathwariga ya mugoma kuraihu ndereo na njera yo thingu wata muruthi uria mucangacangi ndungimeona andu aria thingu magietha njira iyo ni mamionaga utonga wa ithini ngai ni amahithuragiria no aria meokete mwathani ni agatuma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi mariumbu kagira iguru ria mathina woi utanderi makahe ihenya utathwariga ya mugoma andu aria meokete mwathani ni agatuma mathaka yeni mathaka wanake wao tawanderi mariumbu kagira iguru ria mathina woi utanderi makahe ihenya utathwariga ya mugoma
kiarie geithika muno na Joyce Mureithi Evantika Tarantika Makierere kama noyo noyo ngethena na menyamaro ngoro ciaria thingu wendaga tuma ciage kendo nyaka unyare thema mwendete na irio njega na mamenyerere otakiuma giake kiaritho no aria meokete mwathani ni agatuma mathakahe yeni mathakahe wanake wao tawanderi marimbukagera iguru ria mathina wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mugoma andu aria meokete mwathani ni agatuma mathakahe yeni mathakahe wanake wao tawanderi marimbukagera iguru ria mathina wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mugoma takashire tunanake ni karingikira weru-inde kondorongore-inde nikuo makangwira ni nyota onayo miruthi nithĩnĩka ĩtanayagĩa kũrĩa ona ĩna hinya nĩgakwa nĩ ng'aragu no arĩa meokete mwathani nĩ agatũma mathakahe yeni mathakahe wanake wao tawanderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mũgoma andu aria meokete mwathani ni agatuma mathakahe yeni mathakahe wanake wao tawanderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mũgoma andu aria meokete mwathani ni agatuma mathakahe yeni mathakahe wanake wao tawanderi mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mũgoma mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mũgoma mariũmbũkagĩra igũrũ rĩa mathĩna wohi otanderi makaheo ihenya otathwariga ya mũgoma thaa thita ena ndagika 30 kuga rĩu nĩ thaa thita na nuthu mathaa uramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ watu ginotana ni ngatho cia mwanya na twi hakuhĩ gũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra itũ ya praise and worship tena ndagĩka 29 nĩgetha cihande wega thaa 7 cia mĩaraho na wona cihanda wega Ng'ang'a wa Njoroge haha na mohoro na njĩra ndaya na tuma haha ndiĩ kana nĩ mũgũthiĩ kũrĩa Kasarani ticha nĩ tũkũhĩtũka ũguo nitukuhitukira Kasarani we will pass through ni kukorwo riri haria Kasarani district Blue Springs ikoragwo kiria Kasarani district kuri na mwanake wi homona ta wakwa muno etagwo John Presenter ena launching muthenya wa muthi ano nginya tuthi tumu support tondu nake ni umwe wa aini wenzetu yes ale mare ukiri na njira nene yes tukamwendithĩria ihinda rĩega na twina murata witũ etagwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet nĩ matigĩtwo nĩ mama wao na mathiko nĩ ma rũciũ koguo ethabarĩ erekeire mwena wa Embu na mama wao etagwo Samuel Adabo Ngugi kuma mwena ũrĩa wa Embu tukamũhoera kĩhurũko gĩtathiraga Mboke wa Gathekia kuma Kĩgumo onake mitambo-inĩ asante sana mũkera wa kĩhoto nĩ aragĩtũthikĩrĩria thank you so much na nĩ wega tũngĩgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya praise and worship kũgoca watheru kũmũinĩra na kũmũgoca nĩ tondũ nĩ ekĩte wega no arathiĩ na mbere na gũtuĩka wega ona rũciũ no agathiĩ na mbere na gũtũkinyĩria wega wake Kanyi wa G3 geithĩka Gĩtaũ wa Tarbo geithĩka onawe kuma kũrĩa Laikipia asante sana Maina wa nyina wa Dama wĩ kũrĩa makutano ma Elda Maravina Anthony Muriuki wa Gathigia kuma Karatina Ngai akũrathime
Benson Kumaka Mukavini tuwakuona weko Kigumo County ya Murang'a uga unatusikiza Mutheku Malaikipia. Thank you. Binage keno goro-ini yakwa nikugiona tana muthamaki na niaranjirire ndiharirie tondu niaroka tuhithithanio gugakihana ta kuiguru nginyitithanio no muthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaura gataburo gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio no mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkaura gatabura mũthenya ũcio wakwa wĩ hakuhĩ nĩkĩo niĩ ndĩna gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ ndarĩ arangarũrũka ndora njĩra menyerere nguo gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gataburo gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura rĩrĩa mũthenya ũcio gakinya ndũkuona ndũyona ngemi nyingĩ nĩ akerubi na serafi nĩguo niĩ ngegenere mũciĩ ũcio gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio no mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura ĩrĩa gũkorio nũraneana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania roho mũtheru oige ndĩhaha nĩ niĩ ndĩramũneana gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura gũgakĩhana ta kũigũrũ ngĩnyitithanio na mũthamaki ngageraga njĩra cia thahabu gĩkeno gĩkoira gatabura mũciĩ gwatu Winotara igũrũ rũgwĩtĩtwo nĩ Abraham Mwangi kuma mwena wa Kĩrĩnyaga kĩambĩrĩria kĩrĩkĩro Ngai mwega we wonaga ituri ciothe cia ngoro kamĩthuthurio kamenya ũrĩa ĩikaire rĩu rora wone no kũrũhia we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ũkiuga mwana wakwa harĩ nyakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka
ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka gũtangĩingĩrĩra iroto cia tũro iroto wĩkandũ mũndũ akona tararũta nĩũtũmĩte merirĩria makinyanĩru na menyithia mũkwĩhoki ndagaconoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka nĩndaheranĩrĩra ndanecokia nduma yaingĩha ngona ta gũtekia ngeuria ciũria nyingĩ o mahinda maingĩ menyete honokirĩte nĩnjĩciragia we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Thank you Min Mordecai K Moses wekuria mwena wa Mirema ugetiribura Josephat Masharia dore dhome utoi Tokona Robert Thumi wemitabo ine James Mbogwa Grace Mogai asanti sana babake mamake Rwenji ona enyuragi tuirorera kuria Facebook live Taitawawa Goi asanti sana mrata wetu the uriwa engineer ona mrata wetu John na Mwangi kumakore mwena wa Ebu hadu heta wa mobo edeka muna mwena getau na tondo nawe tware nawe Misiri thabarĩ ya Kanani tũkĩte nawe ndeithia ndikanone ũngĩ mwega gũkĩre ande kũmwĩhoka ngethe kĩrumi we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa hinyarĩte ukiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ na no ndĩrerutanĩria gũkwĩhoka. Thank you so much tukeraga-inĩ thengio nĩ atuonire rĩrĩa twahinyĩrĩtwo twĩkĩte akũhinyĩrĩrio rĩrĩa twarĩ thĩ mũno rĩrĩa twarĩ na wagi Ngai agĩũka MC Peter Wagacocco geithĩka ona mũrata witũ nĩ twakuona ũrauga ndũkĩrĩ na ũru wĩ mĩtambo-inĩ etagwo Domi Mwangi present sana thaa mũgwanja yatigaria dakika 20 nduma yaingĩha mũno na riũa rĩakane na mbura yure ũkinya enja mĩtaro ndingĩtigĩra ona ningĩ ndingĩmaka ndĩmũgitĩre ndirĩ ũgwati ingĩona nĩngwĩyahũra niĩ nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ.
mĩrigo mĩritũ no ekũhata iwega tonyone arĩa othe matarĩ ũcuke gũtirĩrĩgio na rĩmwe rĩgatonya kuo nĩngwĩyahũra nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ Muthamaki kahuruka nie ndiganĩrwo nĩ mathĩna nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Asante sana Noah Kihara Kiganda Jogu wa Trench Coat wekore mwena wa Gĩcagi Rufia wa Wajiro gweka Nakuru City Sam Mwasi wa Ngong Mato wa Kikuyu kuma Gatuna Gaitheka onawe Albert Borokeretu asante sana. The merito nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩngwĩyahũra mĩrigo yothe mĩritũ. Amen. Thamũgwanja yatigarĩ ndagĩka cigana Josephat? Yatigarĩ ndagĩka 16. Thank you. Na goko ni kwa Inoro FM mushini wa utugi na utana na riu mathaa maya turenda gukumenyithia maria mari thiini wa mohoro ma thaa mugwanja tukimenyithio ni fegi ya Cooperative Bank. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mashabiki nĩ hĩndĩ maraingĩra kĩwanja-inĩ gĩa Kasarani nĩguo kwĩrorera mbĩtĩka cia Harambee Stars na bũrũri wa DRC Congo. Borithi kũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra nene iwanja-inĩ cia Kasarani na Nyayo gũkũ bũrũri kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN irathakĩrwo. Mũingĩ wa Gatũndũ gũthomithio ciĩgiĩ ihoto ciao na njĩra iria mangĩhũthĩra gũtuithania macira. Nyitanĩra na Ng'ang'a wa Njoroge wona ciehanda wega athaa na mangĩ maingĩ gũkũ kwa Inoro FM. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Reke tucokererie, asanti sana. Ni kuma thaa kenda. Ni kuma saa 9. Thaa kenda cia mĩaraho. Ate? Ate.
Arsenal versus Man U. versus Harambee Stars. Ni Harambee Stars bũrũri wa Congo. Oh yes. Ũgĩtuĩria nenda-inĩ. Mashabiki nĩ makinyire kuo. Ũgĩtuĩria nenda-inĩ. Everybody is wearing a Kenyan jersey. Iko yako. Jersey. Ino. Ino. Uracaria kĩrĩa kĩa Harambee Stars. Umekirete thĩinĩ. Uracaria kĩrĩa kĩa Harambee Stars. Umeiva ndani. Ino. Atitoa umaja no yo iguru ugwika atia utigwo newe ngi. Thank you so much. Riu nĩ gũtiriha tũragĩtiriha na nĩ tũkorwo na ihinda rĩega mũno mũthikĩrĩria witũ tukĩgoca mwathani Mauro Manchester wa Mountain View. Asante sana Mukristo original wa Subukia. Thank you. Tũkĩhoya nĩ rĩrĩ Harambee Stars matigatu Haure twamendithĩrio ũhotani nĩ ũndũ ũrĩa mĩbira ĩkoragwo rĩ. Let them give their best. Reke Ngai akorwo hamwe nao nĩguo. Yes, Ngai nĩ ũramenya nũ kũhotana. Hata si best. Wacha wajipeane kabisa. Nĩ ũru mũno kũringĩrwo kwa wajitahidi kujitolea nĩ kuika atia. Admiro Kĩng'ori wa Magumu rĩ nĩ amũgeithia. Thank Admiro. Pote wa gathekia. Onake nĩ atũgeithia. Reke tũtirihe praise and worship. Nĩgetha tũtigagĩcererwo gũgĩthiĩ kũrĩa Kasarani. Ndũgakĩriganĩrwo mũthikĩrĩria kuma thaa mũgwanja thutha wa mohoro GBN Rogoyo 5 hours itate gũtata thutha ũcio Jeff Kuria tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Otukorere atwetoro bene batorangagera na kwaroka gukyaga torigariga kumaira thero rya ryoa okinya ithoero rya ryo ritware Jehova Ngai rirogoco kumaira thero rya ryoa okinya ithoero rya Ritware Jehova Ngai eni otomaga mbura yure ikagunya thĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio irĩrĩagwo nĩ andũ aku. Ithoero rĩa ryo ritware Jehova Ngai atĩ kuma irathĩro rĩa riũa onginya ithoero rĩa ryo ĩni ritware Jehova Ngai rĩrogocwo. Okinya ithoero rĩa ryo ĩni ritware Jehova Ngai ĩni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithoero rĩa ryo ritware Jehova Ngai rĩrogocwo. Thank mũno Kennedy Mapesa wĩ kũrĩa Inoro FM YouTube Mũhĩa Paul kuma Idaho America. Happy birthday Idaho. Yagwĩtĩra birthday yake
eko na Patrick Obari eko birthday eko birthday Muhea tera murata wako kuria birthday yarenda guka rafiki yako anataka keki gaine batororaga naribore yoirwo nĩ tha nĩ batokinyagereyo tugi wake ũtukũ rĩrĩa twĩtoro we nĩ batũrangagĩra gakoro gũkĩaga tũrigariga kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai ni kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai ni ũtũmaga mbura yure ĩkagunya thĩno yothe kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca ũtũmaga nyeki ĩkũre ĩrĩrĩagwo nĩ nyamũ ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo kuma irathĩro rĩa riũa okinya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Amina. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Asanteni sana timu ya Praise and Worship, Teacher Beatrice, Gasizoni, kwa Ibrahimu, Josephat Masharia, Gedima, anakwenda juge Dina Jesu di sawa. I knew. Dina Jesu. Praise Wawero. Thank you. Kuri rwimbo rwakwa rwetio ni mundu. Na rwimbo ruu nirwo nyendete muno. Rutogo nduri thome otoy. Ningwarie na my colleagues. Hihi twahota gukanjia na ruo coming Sunday. Na njire mundu ucio we hau araga namna amenya ati Ngai witu. Ndari thome otoy. Niguo. Niguo. Amen. Na ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega na nĩ kũrĩ Ngai wa etereri. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, twakorwo na ihinda rĩega mathaa matatũ mega ma kũgoca Mwathani, kũmwambararia na kũmũinĩra nyĩmbo we mũthikĩrĩria witũ. Ngwatanĩro yaku nĩ twacokia ngatho. Tucemanie mũthenya wa rũciũ thaa 10 cia rũcinĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya thererũka. Reke tũkwendithĩrie ihinda rĩega na tũgũtige moko-inĩ mega ma JVN. JVN. Gĩtũgeithie tu. Ndamugeithia mũrĩega. Nĩtwageithĩka. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ mwagoca wega nĩ twakena. Thank you so much. Rĩu nani ndĩkĩmĩtatia. Ndoka ũguo ta mũthuri. Nĩguo. Mwĩkindĩrĩku. Nĩguo. One. Taina maundu maingĩ. Mũndũ mũhoreri. Atarĩ maundu maingĩ. Mũhoeri bũrũri. One. Na mwendi thayũ. Na mũnyitithania wa bũrũri. One. Wendete maundu ũrĩa marathiĩ wega na maikaire wega. Na mũndũ wendete mũtaratara wa maundu. Na mũndũ ũtaceragĩrwo.